meciria nĩarĩkĩtie gũkuona nĩ thutha wake kũgererio ruo rũrũ na nĩ thutha wake gũkorwo akĩnyitwo kĩa hinya nĩ andũ matoĩkaine. Mũtumia ũyũ nĩ ũrĩa arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 53 kũrerĩkana atĩ araumire mũciĩ gwake agĩthiĩ thoko oro hamwe na ciana ciake igĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa yacokaga kana hĩndĩ ĩrĩa yacokaga aracemania na andũ arĩa maramũnyitire kĩa hinya na kũmwĩka ngero ĩno yake ũnyamũ nginyanagia gũkua gwake. Rĩu gũkĩrĩ ũguo aikari mwena ũcio nĩ morĩtie maabitha a borithi metĩkĩre gwĩka hiki na gũtigĩrĩra atĩ nĩ metabania ũthuthuria, kuona atĩ kũrerĩkana atĩ amwe andũ arĩa marerĩkana gũkorwo kana marekwĩrwo gũkorwo nĩo maratabanirie gĩko kĩu nĩ ahũthĩrie ndawa cia kũrebia na makĩria kuma mwena ũcio. Gĩko gĩkĩ kĩratabanirio gĩcagi-inĩ gĩa Simiti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kisii. Na watoto sio sawa, wako na disability. Sasa tunaomba serikali mweza kutusaidia na watoto kama familia. Sisi wenyewe hatutaweza kuwalea, mtusaidie ili hao watoto wakae mikono yetu na hao wajisikie kama wako nyumbani. Alikuwa anatembea na watoto wake, lakini alikuwa sana mara nyingi alikuwa anakuja usiku. Kama anatoka Nyaguzi, anatoka usiku sana. Kitu kama saa 4 hivi ndipo anatembea kwa barabara tu. Na sana hapendi kupanda gari. Mguu wake ndio gari. Sasa ndio hao the goons, hao wote tukoita goons hao. Wakampata hapo njiani, wakamdefile, wakachukua advantage. Omba serikali aza chief wanao wa hili la Nyacheki location awachukulie hatua angarau ili wananchi watulie, wakae vizuri. Hatirega jira ho mwiroreri wa Muthingi TV no riboti ya kihamuno na tugakĩoka atĩ andũ arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamu nĩmegũkorwo magĩtacũkĩrio makinya macacu ma kĩwatho, kuona atĩ honge itiganĩte cia maabitha a borithi ingĩnyitana no makorwo